O rĩrĩ thukuru ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhingũrwo kiumia tũrorete, arutani kuma kaunti-inĩ ya West Pokot maugĩte nĩ magakorwo magĩthararia mĩhang'o ya mathomo nginya rĩrĩa thirikari ĩgwĩtĩkĩra kũigua makaya mao ta arutani. Solidarity forever. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa mwandĩki wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT Wilson Sossion gũkorwo augĩte nĩ magakorwo magĩtabania mũgomo thukuru ikĩhingũrwo thirikari yakorwo ĩtaiguĩte makaya mao. Martin Sembelo nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa KNUT kaunti-inĩ ya West Pokot. We are going for this particular strike without repair because of the Teachers Service Commission insensitivity of the teachers' plight. And we are going for three things, three major things. One is promotion. Two, delocalization. And then number three is TPAT, and then progressional, teachers progressional development. Nake Joel Patich ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa KNUT kaunti-inĩ ĩyo augĩte arutani a kuma kaunti-inĩ ingĩ makoretwo na ihinda iritũ gũthomithia kaunti-inĩ ĩyo. Will be left unturned unless our demands are met. Secondly, you want to castigate our colleagues, the KUPPET. We want to tell them they should give up completely by not commenting during this particular war. This war is ours. Mateta ma arutani nĩ gũkorwo thamia ya arutani ĩkoretwo ĩgĩthararia mĩrutĩre ya wĩra ya arutani aingĩ arĩa makoretwo makĩgerera mũtaratara-inĩ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori.